Meketi mwambie majeshi hupigana kama yamesimama. Umenye turenda kwariria utonga waku. Turenda kwariria kuria moko maku mathiaga kuruta. Turenda kwariria kuria maguru maku mathiaga kwetha. Na jeshi ihotanaga irugamite. Praise the name of Jesus. Na wale walio katika kanisa letu la online, namba zenu za sadaka zipo hapo. M-Pesa paybill number ni 625 account JCM 2023 kama imeshikana. Alafu M-Pesa number iko hapo 0719 80 82 17 na itafika hapa kanisani kama imebarikiwa na ifanye kazi ya Mungu. Let us pray for our offerings. Ngai witu mwene hinya wothe na uhoti, riria twecuranirie tukimenya gutire kindu mundu angegea atahereirwo matu-ini, niguo twenyihirie na tugiuka mbere yaku nigetha tuguthaithage nawe ugatuteithia. Na Ngai witu ni ututeithĩtie kuringana na wingi wa mundu ona kana unini wake o uria we umuhete. Na Ngai witu ni tukwenda kuhotha mihothi itu kuruta icunjĩ citu cia 10 ona matega ma ngatho ni tondu ni uturathimete. Ndaguthaitha Mũrungu mwene hinya wothe ni tondu wa wĩra ũyũ waku mwega uthiaga na mbere nyũmba ĩno. Twerekeire Ngai wa matu-inĩ ciana citu kuhinga thukuru nigetha itucokerere na tugucokerie ngatho ni gucokia imuoyo na ina thayu. Ndaguthaitha ciana icio igicoka kuma mathukuru Mwathani ikoria ciaria mana uhoti wa gucie gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ona kĩgunye nginya rĩrĩa igacoka thukuru. Ndahoya Mwathani andu aya aria maratwirorera ona arĩa me mabũrũri ma nanja Mwathani na nĩ mathiaga gwetha, Ngai ĩtĩkĩra gwetha-inĩ kwao mahotane. Ĩtĩkĩra harĩa mũndũ arikagia moko make Ngai akoima na kĩndũ amwagĩrĩre na hatume mũndũ ũyũ athereme. Ngai witũ eheria mĩhĩnga na ihĩngĩca iria igeragia andũ aku mone na manyite ona kana megwatĩre. Ũratwĩrire mwaka ũyũ nĩ wa kwararamio na nĩtwanjĩtie kuona ũrĩa ũrekĩra andũ aku na ndungata ciaku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmaiguĩra tha na makĩria ndirica cia matu-inĩ iria waigire nĩ ũkahingũra nĩgetha wĩitĩrĩre kĩrathimo o nginya magega handũ ha gũkĩiga. Ngai ĩtĩkĩra gĩũke. Arĩa marĩ biacara nĩ twaiga irathimo, arĩa marĩmaga nĩ twaiga ũrĩmi wao ũrathimwo, arĩa mathiaga thũgũrĩ cia kũraya Ngai matwarage no kamacokia. Gitĩra andũ othe na hinya waku na ũhoti waku. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Praise Him. Give us a number. Alafu tuje tujitolee matoleo yetu. Alafu tukimalizia tutaomba na tithers na thanksgivers. Alafu tulete neno la Mungu. Praise Him. Over to you. Murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa ayuaga na ndaceragia
thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario gũkia ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Niĩ kũrĩ thĩna ningĩ kũrĩ kĩeha wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa ũkũũri nĩ gũkumia Ngai mũnyũmbi Jehova rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario gũkia ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Tithers and thanksgivers. Kũrĩ thĩna ningĩ kũrĩ kĩeha wĩhokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa ũkũũri nĩ gũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwa itarĩ kene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario gũkia ngumo na ũhoti-inĩ ciaku niĩ ndona thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩteku ũmarumagĩra tũnua twao Jehova Ngai ĩni Jehova nĩ gũkumia Ngai mũnyũmbi Jehova rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario gũkia ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Amen. Ngwendaga kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai ndarathimaga ũnene wa biacara na ndairaga ũnini wayo. Praise the name of the Lord. He maũndũ merĩ ngwenda kũmwĩra. Ngai nĩ atĩte wĩhokeku waku igũrũ rĩa biacara ĩyo. No, listen to me. Ti wĩhokeku waku igũrũ rĩa kũrehe mbeca kanitha-inĩ. Ngai nĩ atĩte wĩhokeku waku igũrũ rĩa biacara yaku. Tondũ biacara no ĩkorwo ti nene no nĩ ĩna returns kũringana na ũrĩa ĩigana. Ndirikana tũranyitana. Wĩhokeku waku igũrũ rĩa biacara ĩyo either ĩ nini kana ĩ nene nĩ ĩramata mũno distance ĩrĩa biacara ĩyo ĩgũthiĩ. Tondũ ndũngĩkorwo biacara yaku ĩrakũhe faida ya 1,000 no we nĩ ũramĩtindĩka ĩkũhumbe nguo ya 5,000 no ĩkagwa. Ai, ũtiranyita. Biacara yaku no ĩkorwo ĩ nene. Na rĩrĩa Jesũ aheanaga ngerekano ya andũ arĩa manengerirwo taranda, arĩa mathikire taranda ciao itirĩ kĩndũ ciarehire, no ũrĩa wathire kuonjorithia Jesũ amwĩrire atĩa, tondũ nĩ wonjorithia onayo kũheo maita toguo wonjorithia. No ũkorwo nĩ ũrehaga tithe yaku haha but you are misusing your business. Ndũngĩrigĩrĩria biacara yaku ĩkũhumbe nguo ya 50,000 na faida yaku nĩ 10,000 no ũkahara. Ongorwo kwĩ andũ mwĩnao in business nyihia competition. Wĩhumbe ikũnia no gacire. Nguo biacara ĩyo no ĩgakũhumba kĩrĩa wendaga. Wamba wamĩcokanĩrĩria ũmĩhuhĩrĩrie yambe ĩtuĩke kĩndũ. Are we together? Kũrĩ na Ngai arathimĩte na biacara ĩmaheaga umithio mũnene. Ndamũthaitha mũtikanaikare metha ĩmwe na andũ mararĩa faida we ũrĩe stock. Hasa thikĩrĩria nĩ andũ anini mũno maciarĩirwo Nairobi, no rika rĩrĩ rĩothe ndĩrona haha nĩ rĩa gũka Nairobi. Mũtiranyita. Nĩ andũ anini mũno maciarĩirwo Nairobi na nĩ ciana cianyu. Rika rĩrĩ rĩothe ndĩrona haha nĩ mũndũ woire kabagi akiuga ndathiĩ gwetha
nduokire kuharagania okire ni no ndimutare oguo na ndimwire mucoke na icunje cianyu tondu ni nyonete ogwati munene muno no gwati ucio ndiwoneire o kanitha riku andu ha gucokaniriria ni kuharagania maraharagania in the name of friendship. Bonio nyita Francis munyita Samata munyita in the name of friendship turaharagania tugiciragia ni gucokaniriria twana twaharagania tugacoka ku blame andu maratwiraga ma. If your business cannot suit your lifestyle, cheza chini. Cheza. Agikorwo biashara yaku niragwetekeria ukorwo nja thaa ithatu cia utuku inuka thinasara na ndugukua. Wokire gwetha ukenie mukaguo muthuriguo na ciana ciaku. Angorwo biashara yaku iragwetekeria kugura keki, gura keki na maembe ma 50 uinuke. Bwana Yesu atukuzwe. Yes. Kuna ndo mareciria kuigirira njohi metha iguru uguo ni achievement. That is not an achievement. Expensive liquor is not an achievement. Bwana Yesu atukuzwe. Yes. Kuihuria hiki gari thutha na tambura na mai, it is not an achievement. Mundu ne inuke nigetha aturie biashara. Ndamwira wega, ndamwira rika riri riothe riri haha hatire mundu ciarirwo Nairobi ha. Andu ayothe ni mundu oire ngari akiuga ndoka Nairobi gwetha, no nduokire kuharagania na nduokire Nairobi gwetha wira tondu kwanyu gicagi ni kuri wira. No urime, no ucine makara na no urithie. Wokire gwetha mbia waciona cimenyerere. Nitoiguana tafadhali tiga kwendia meroni ciaku kibanda-ini ucoke utinde kana na Phyllis akigura makeup nawe ukagure. Unyuka na vikare wega. Unyuka na vikare na mucoke mumenye Nairobi ino nigukiaga na gugeka atia gwatuka ndumenyaga kuri andu mathiaga mwatinda na muthenya no gukorwo tuku he handu magiraga hinyongi. We ni wahonokire uturaga ihoya-ini no ringi urenda gutengerania na andu maingiraga handu hwa-ini makero maitu ni woka ningukumisite muno na ningukuigirire 150,000 newe 5 nio musara waku wa mweri beane ona dakika cigana we andu ni memenyerere. Ndakwira biashara yaku ndiramata wihokeku waku akumiraga haha sada haha ukite because it is a biblical principle. Kiria wona faida-ini yaku uheana gicunje gia 10 ikombe-ini riake. No maundu-ini maya mangi, the growth of your business depends on your personal discipline. Depends on your personal. Hey, de mama mito igitega tukahu haito muci. Riu ni ngeciria atiri ni ndi mwana wa mwene nduka ngithi gucururia indathi. Ndaiguire mugambo ta wa ngwa. Tondu indathi riu ni rio faida yake. The growth of your business depends on your personal. Ni toni ni magari no iwe haha no akwire. Tugeja waru ti ati ndingienda kumaheiria nene no gukoragwo na nene no ni ndeme maita maigana. Anjuragia waturehera iria ndeme ngamwira nyitithania murigo ni uyu nigetha no nene ri ithomithia ki ithomithia asen twakamanya ndarwa ri anjiraga twikire ngari riuke ku guku kamwira sa rekere thimirwo na kou rithomithie ki mwana
tondu maundu ma growth madipendaga na discipline yaku. Na muririkane giko yaugire kuruta ti gwika atia, kuruta ti gucokia. Your discipline in your business is what matters a lot. Not tithing, not giving. Giving is a biblical principle. But again, your business needs personal discipline. Nyitana imoko limuhoe. Damwira ya. Hey. Ando manyihe kya no muturire weke atia. Nigetha ikeno icio igucoke. Tondu wake na ciothe omuthi ni cianyi. Kena hanini cieke atia. Cigucoke ucikene ihinda iraya. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Nĩngwenda gũkũrehera ndundu ĩno ya andũ aheani, andũ arĩa Mwathani metikĩrire atĩ mũciĩ ũyũ ũtũrage na irio. Na we nĩwe wathanire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai 3:10 atĩ ĩtĩkĩrai ikũmbĩ rĩakwa rĩkorwo na irio nĩgetha nyũmba yakwa ndĩkanage kĩndũ mũthĩni angĩoya. Ngai na tondũ nĩ ũĩ andũ aya Mwathani nĩ erutĩri na ngoro ciao iheanaga na wendo tondu ni cioi wira uria utonga wao urutaga nyumba-ini ino. Nie ni ngumahoera kirathimo na tondu Mwathani ni watwira gukura gwitu gukumata na uria tukwenyitia na uria tugwika maundu. I ask you for their personal discipline. Ngai urekira thiini wao uhoro wa kwimenyerera, kwenyitia ona kurora maundu maria mekaga thiini wa biacara ciao. Ngai uromamenyerera no rekage Ngai witu matonya kuhingura mirango yao. Toria o mahingurite ngoro ciao na moko mao hatonyo ni andu matari uhoti. We tonyaga kuo no kareka favor ire gucagiriria andu na maundu ikorwo miturire-ini yao. Na tondu ni magwitikitie muno Mwathani na ni moigaga twahoya kiumia ni kimagagirira. Ndahoya kwambia muthenya wa rucio kiumia kimagirire. Reke mone wega thiini wa wonjorithia wao. Reke mone wega thiini wa migunda yao. Reke mone wega thiini wa thogore ciao ona kuria mandikitwo wira. Mangiheka gitio kuria mandikitwo wira, Ngai no twagutia muno. Migunda yawe ngiumia, Ngai no tugakugatha muno. Biashara ciao ingi marehera returns na profits Mwathani. No makaririkana gukwira ni wega tondu we watwirire wi Ngai uria wonaga. Kimone riu no mahithe mbeca ciao itikanyamarike na itigathie moko-ini maria mohigirire kuninana. Ona Ngai wa matu-ini ndugetikire mono ni andu aria monagiriria mundu njira ya kura o makionagio ni njira ya wega-ini. Tikira kumanyita guoko Mwathani na o mundu umuonie kuria agatheremera. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Riri wanga yuro tura tene na tene, Jehova ni mawira manene urutite. Riri wanga yuro tura tene na tene.